Mũmbunge mũtumia Faith Gĩtaũ akĩaria hĩndĩ ya kũheana scholarship kũrĩ arutwo makĩria ma 50 wabici-inĩ yake mwena wa Olkalau, augĩte marĩ ta atongoria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ meharĩirie gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete, na ũguo atongoria a Azimio mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo kwarahũra bũrũri ũyũ. Tirĩ mwana ũrĩ wa ni let down ona ũmwe. Ciothe ithomaga na njĩra njega, cikarĩkia, iria ikũhota gũthiĩ na mbere ta aya wona haha magathiĩ na mbere. No twende kũhe ona ciana nyingĩ mũno bursary, no limited resources iria tũkoragwo nacio, nĩkĩo tũhotaga kuona o nini iria tũngĩhota kuona mwana agĩe nacio, ituĩke nĩ kĩndũ kĩatuĩka gĩa kũmũhe foundation. Gĩtaũ augĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria maige ngũrani ciao keheri-inĩ na metĩkĩre kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre na njĩra ya kũrehe mawoni na mendekithia mao ma ũrĩa bũrũri ũngĩtacũkia makinya marũmu ma ũthii wa na mbere. No nĩ tũrera arĩa maratũgia atĩrĩrĩ, mahorere, nĩtiguo matiathurirwo, mahorere, tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa, tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa ũrutagwo. Ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge ũyũ akinyĩrĩirie kũrĩ na ũrũmwe wa atongoria a kĩrĩma, ũnyitanĩri ũrĩa augĩte nĩ ũkũgucĩrĩria tabarĩra ngũrani cia ũguni kũrĩ mũingĩ. Arĩa marenda gũthiĩ maandamano no nga makĩrĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta, matithiĩ makome rami-inĩ, na ithuĩ tũtigũmakinyanga na ngari. Wona mũndũ ahĩa nĩ riũa hau rami-inĩ, okĩre ainũke. Atirĩrĩria ciana arĩa manyitagĩrĩra arutwo aya nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ, makiuga njata iria ironekete igĩthirĩrĩkĩra rĩu nĩ igũcangarara. Geriai gũtũma fund ya GAV ĩtuĩke enlarged, no tũhote kinya gũkinyĩra community na njĩra ndikĩru mũno, because you are touching a human being. Kei tũtiga politicize process, tũtiga politicize mwana ũrĩa wona atĩ nĩwe wateithĩka kwanyu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.